Gĩcunjĩ kĩa 52 harĩ igana gĩa cukari ũrĩa ũrahũthĩka bũrũri-inĩ kiumaga nja wa bũrũri warĩ thutha wa iganda itanyihĩire 5 cia mũingĩ kũrũgamia mĩhang'o yacio kumana na ũnyihu wa igwa. Watho ũyũ wagathĩkirwo nĩ rũhonge rwa kũramata irio Agriculture Food Authority mweri-inĩ mũthiru gĩikaro-inĩ kĩrĩa gĩathaganio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa AFA ũrĩmi-inĩ wa igwa Jude Chesire akiuga bũrũri ndũrakũria igwa cia kũigana ithabu-inĩ rĩake akiuga kũrĩ na ũnyihu wa makĩria ma tani 900,000. Ũndũ ũyũ rĩu nĩ wambũrũrĩte ũteti ngwatanĩro ya Azimio ikiuga kwĩna njama ya kuhotomia icigo cia Nyanza na Western kumana na mũrũgamo wacio wa kĩũteti. Opiyo Wandayi nĩ mũtongoria wa arĩa nini bunge-inĩ. As if the denial of fertilizer is not cruel enough, the decision by the Kenya Kwanza regime to close sugar mills in Nyanza and Western Kenya is equally meant to shut down the other known thriving avenue for these communities to earn income and make a living. The Kenya Kwanza wants to deny the Luo and Loya communities the opportunity to grow both food crops and cash crops. Iganda cia Kibos, Mumias, Soni na Kwale Millers gatagatĩka ingĩ cia mũingĩ nĩ cirũgamĩtie mĩhang'o ya ũthĩi wa igwa watho ũrĩa ũbatiĩ gũkinya mũthia-inĩ wa mweri tũrorete. Azimio marenda matarĩrio gĩtũmi kĩa iganda kĩũmbe gũthiĩ na mbere gũthĩa igwa ũndũ ũrĩa marauga nĩ mweke wa andũ marĩ hinya thirikari-inĩ gũkũngia cukari kuma nja na ngungo megune o kĩũmbe. AFA has no mandate whatsoever under the law, and you can check, to close sugar factories over alleged cane shortage. Its involvement in this matter is therefore merely a ploy to create shortage of sugar to enable sugar barons in Kenya Kwanza to import the product. Dereti ya ũigĩrĩrĩki wa AFA wĩkuruhanĩtio na ũteti wa kũhũthĩka kũhotomia ũthii wa nambere wa icigo ici. Rĩu Azimio ĩkĩenda kũmenya mahinya ma kũrũgamia ũthii wa igwa wakinyanĩirio atĩa na gĩtũmi gĩa kwambatĩra kwa mathogora ma cukari thengia wa mamwe ma magoti kweherio. None of the public millers has been allowed to continue milling. The few factories which have been allowed to continue milling on account of having sufficient cane are private mills. One or two private mills which have been stopped from milling are actually owned by people who are at the center of these sugar imports. So you can see the game being played here. No, I can go on, and I've got a full dossier in my office. Azimio ĩthiĩte na mbere kuuga atongoria kuma rũgũrũ rwa bũrũri makĩria icigo iria ikũragia igwa nĩ matirikĩte mũingĩ rĩu magĩkwĩrwo gũkorwo maikĩtio mũhuko ũkinyanĩria njama ĩrĩa ĩrĩkanĩte nĩ ya kũharagania ũtonga wa icigo ici ũheani-inĩ wa motungata ma ũrĩmi amwe na bataraitha ya raithi ĩrĩkanĩte ndĩkinyĩire arĩmi. Kiongozi mmoja wa Azimio kutoka pande ya Nyanza nimeona akilalamika pale bunge ati ya kwamba iko ubaguzi kupeana bolea. Ati watu ya Rift Valley, watu ya Mount Kenya walipewa bolea, hawa hawakupewa. Na ni vile tu wajui, hii bolea ndio upewe, lazima ukuwe registered as a farmer. Si ndio? Sasa siku ya registration walikuwa kwa maandamano. None of the registered farmers from those counties has received the subsidized fertilizer from the NCBB depots in their own regions. I am not talking about unregistered farmers. I'm talking about registered farmers. Mothe kenda wa ikũmi Azimio yugĩte gĩkĩno kĩambĩrĩria ya gũthingata rũhonge rwa irio AFA rũgerekwo kabirũ na oho makĩenda thirikari yũmũkanie ciĩgiĩ rũcũrũ wa ũrĩmi wa igwa icigo-inĩ ici. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndũng'ũ.